nginya thaa 8:30 cia mĩaraho tukinyũkanie ikinya gwa ikinya ĩmwe kwa ĩmwe ceceni-inĩ ya Inoro TV tukwĩhũrĩre gĩtharĩ ũtangĩtigithia. Ici nĩ mbĩtĩka cia Qatar 2022 o mwambĩrĩrio nginya wa gatano kwambĩrĩria thaa 7:30 cia mĩaraho thĩinĩ wa Inoro TV, Citizen Digital na Viusasa. Keno neo town yere rakora na ihenya muno na neo Gateway to Mount Kenya region na neratuirwo municipality na nekio Samima Investments Limited tukureheire Samima Rice Garden phase 1 irere 3 kilometers only kuma Keno Sagana Highway uigereire Bishop Mahiaine o wahetoka St Michael Girls na 45 minutes only kuma Nairobi CBD. Tuina commercial na residential na kwena utilities ciothe na how neighborhood harako university na thivitari 50 by 100 trade ya 899,000 only na title cie methaine upendeni mweri 19 mweri utore wa November tusherere Keno Town Mobi House goroba ya mbere thimune 0720888811. Samima Investments Limited, your preferred real estate partner. The World Cup fever is here with us. Nani atabeba kikombe? Will it be defending champions France, host country Qatar, 5-time winners Brazil, Lionel Messi's Argentina, ama will it finally go home to England? We already have the games on shabiki.com. Weka prediction yako sahi when the odds are still high on who you think will win the World Cup. Ushinde chapa. Mapema ndio best. Strictly not for persons under the age of 18. Betting can be addictive. Play responsibly. Shabiki.com is authorized and regulated by the BCLB. License number 416. Shabiki.com. Asante sana nyothe murathi nabe na kwaniria na ithwe Gicanga ukawa good morning tuned from Matundora Susan Kuria Corner House kuria Githunguri. Asante sana Shiroa Uhuru Market. Asante sana uko ndani ya mitambo Elijah Githua kuma kuria Punda Milia ukawa weku muno onawe no ni tukwenda kuria muthuriti Njenga wa Kenya Power alirikana muno kundu gugwitwo Githurai 45. Yes. Keyword utikoletwo na thitima wiki igire. Njenga please the Lorerado acio tondu nyingo makiaga thitima na wonjoria uyu turario horo waguo noguo gukorwo githie thi ni marorerwo uria kungithie. Maria Theranja asante sana na nge ainge twina Jabair ona macharia nake wa Kenya Power ona twari na gathina taka Njenga turamuhurire dakika 15 uguo mararara cia kwi kundu rimwe kwaura machini transformer ici cia ihogoka uguo twina mwihoko he otukiaria ri muthuri wetagwo ndagitari Kabatari ni wa on ndike muhari ngita maita maikene ha ciana kana andu amena biashara virtual Njenga lessons ciato well ticiato pass no kwate turare no no wega kwamba ko evaluate idea na guciria riria ariki ko eridi ni turemwira muthome ta ithaka nake riu ri tukiaria aranjirira atiriri guciria ni go test you know scientifically atiri ti hindi ri ari agiki guoko ati ngania guoko we ari gutire kirota kiu thiko ici ajat one how to koragio horo igi idea idea tufati wa ati umirore idea iyo ni rari ya thiko ici maundu mahana ate an ecosystem ni maundu mariko mareko thiko ici matareko haya kogu one is idea generation two value na benefits identification ene madena idea no irateithia ate na benefits iwegire ne valid ne ati ne njega muno toguo waigite horo wa itika no riu Njenga ati ukinya ikinya ria gatatu viability of your idea is viable kana ni uthie bengi wiro uwibake wariki hauri ururathi thiini wa thoko toguo wathie thoko ndwamenyete ati supermarket ndivati kuira benjo imwe
ndukite research kana thirikari umenye thirikari ikugurira ri ibati ukugurira atia koguo market development then riu ate ya muisho ri ni funding ati besha iririgia na guku were kura Dream Credit wana kura Family Bank Equity na kuria kungire koguo ona ndo marauga ati uhoro iki hasara twamesherije tutameta hasara ira tote financial inclusion fund koguo hasara yari a campaign narrative adu aria meterire mbeca ici irero biro ni 50 ri kana ka idea de nako either nengathie bengi iria ngoragwo de nayo ri kana sako ri njira niyo ogo muthuri cia ataririe macio no makinya makuma idea ginya to the market koguo neka process na niho uhoro ucio wa mundu gukorwo akiri na skills na uhoro wa gukiaria na andu angi go sharpen your idea tondu rimwe no ukorwo wina ke idea no ke idea kiwaria na andu angi me mbere yaku kana andu aria angi mageretie maundu ta macio na maga succeed no maguteithie muno ko improve that idea tondu gutire mundu succeedaga gukorwo wiki koguo uhoro ucio wa collaboration ugakorwo we very important koguo idea angekorwo nigerete makinya macio market proof validation ina kigiothe wathi gukomba mbeca nduyo ona projection iria andu mamekaga sales projection toguo muthuri uyu angikwira na tani uria da projection ndona ndagitinga riri maga 24 hours no wathi kuria thoko ugakora the reality is different koguo uka-adjust na rikio rimwe wonaga andu mathi gukomba mbeca mundu akoragwo na idea manene taru na muthuri to cio uretia ngiri urauria ngiri 30 ri ungimuria ciha quotation iria we nacio cia miferethi na summary ati uguo project yo yaku costing yayo ni uguo aigi ndari nacio no ke idea na ku no taru ni ungijuria tondu ni nyanjiririe kwiruta oro ori mire ningikwira mugunda gukombora ni 10,000 gwitu ni gwira uma mwaka ningukwira fertilizer irauma ona ningukwira seeds irauma ona ningukwira kurima na itinga kurauma atia kugura haro ni mbeca cigana ona ningukwira herbicides ihuragwo na dena riu ni ndaga na experience yo horo ucio so you learn along the way koguo ka process ka guguo gataririo niguo kahana na funding money is never a problem ndukana haini no mundu fegi hingurire umuthi sako hingurire umuthi ona ithuĩ tuhingurire umuthi Dream Credit twetereire andu with viable ideas viable idea ni ndu uheo mbeca ke idea kigirehe mbeca tondu roni rurihagwo na ki roni rurihagwo na profit tondu ngire roni na capital wari roni na capital ni to ukihingire koguo urio biashara yo ureka ri no mwake korwo i profitable nigetha igutigirie mbeca net profit ya kuriha igoti na we mbeca cia gukiriha koguo maundu macio andu ara makombanagira mbeca ti kurega wira wao ni kwendia mbeca no mwako ukorwo na idea ikuhota na nyitithanie na urio kuragio horo wa partnership of State House advertised tenders ukona imwe ciandikitwo ni PWD on persons with disability iria ingi ne cia agbo ne cia women youth and whatever ro ungigia munyako heo tende ori na nduri na mbeca ri itiga ku lose that opportunity. Talk to your friends, talk to your parents tondu andu acio mekwira nie ni ndagia munyaka tondu ni ndaregistrate company na ni nda apply ni nda meet requirements tenda ino were ukanjira wewe na 50 my friend na ngiriga na rimwe profit tuguthondekaga kina mugacainanira ka agreement kangi mwanya na hau tondu maundu mamwe ndukunidi angikorwo nduri na banking record na kiri sure gutire bengi ingikuhe mbeca
no ru todo we live in communities no if your parents nigo jiraga ndo if your parents cannot trust you ati akurugamirira na taito kana logbook le James Mwangi oragia if your own parents cannot trust you with a security, why do you expect the bank to trust you with their money? And they are not in charity. So charity begins at home. Waheo tede o ya guthondeka gutheria farafara na kiri na nduri na mbeca cia gukombora equipment ri ndwambe warie na arataku ndwambe warie na chama taru nie ndi amina chama mwire he athuri haha he wira na tungi contribute mbeca na kiri handu ani tugathondeka ngiri thate no gatukiuma nacio mukaruta wira ucio uhoro wa partnership no ri challenge ira twina ina community ri na tutikiagirwo ni kumaka muno tondu uhoro wa mistrust wajiririe tene distrust uhoro wa wandu gukorwo matari hokeku ni uthukitie muno bururi uyu na nikio rona ati ma avocado makinya hana makahingo tondu kuri andu aganu wathii gutua avocado etari njiru thi ugathukia thoko ya njate wathii kuiyama indo ciene atia nigetha uthi ukendie koguo turoiga atia tiga gutuika greedy ati tenda kana wira ni wakurira tondu urenda gwika we wiki ugigakinya kugia na banking record nigetha ugie na record ugi produce ri do abiodiru na your friends do abiodiru na your parents then from there you get a track record tondu andu mabure maga mafengi he metagia bank statement magetia ki ni njuragia mundu kiuria kihuthu can you read your own money to a stranger? The answer is no. Koguo no mwaka ukorwo ni uikaine no menyekanaga atia gukorwo na track record na track record iyo niriku ni wika banking ukuhingura account koguo andu tare arumetereire hasira ri abo hingure account ongoro ni ikundi ni aria murathoma regulation icio no mwaka mukorwo gikundi-ini na mbeca icio ni ikorwo na interest na ki their requirements koguo kiuria kiu kia partnership ni gwiciria ni twagicokia wega unbundling koguo angikorwo ni hari campaign imwe yagirirwo andu maran ni uhoro ucio wako unbundle the tenders tender ni ithathaurwo tondu bangiahirwo ya milioni 6 na thii na mbere na arute wira no he kiuria ndenda kuria ST I'm following Kimuri please Jenga ask what social entrepreneurship what's social entrepreneurship and how is it different from mainstream entrepreneurship? Kiuria kiega muno kuri maundu mamwe mundu ekaga matari profit driven ati you are not out there just to make money, you are out there to create ko impact community taru togo ni ne gogwetete nede community library mushi na nede na social hall ona nede na kachapo na kiundu kiu ndigithondekete as a social enterprise ndenda ko impact my community tondu ndiratuagenire ria marajiriria gucera kuu ri njirite atumia kwanja single mothers na widows majiririe kuiga nguku nigetha riria agenia kwa mabatara kuria nguku na matumbiri ndiriguraga from the community ongoro ni kuingira library ri tene raingiragwo tuhu riu ndauga kuingira library international library 20 shillings ongoro ni ukwenda gwikira uhikino na ni urenda gutumira chapo yakwa naki ndone we na grounds jera na ginya kwina social hall handu macamanagie miciiri mugacamania social hall mukariha 200 500 mugeka mucemanio wanyu mukainuka riu kiundu gikiri nigetha gitie gutuika drain on myself ndarihia kindu gia gutuma I break even at I am able to meet all my cost hiyo niyo social enterprise taru na tole andu mungithondeka demu ni murathinio ni kiguo kia mai muige thamaki andu age majiririe gukuria tinasari naki no ni mukwenda kiundu kiu gituike sustainable koguo difference ya a social enterprise na mainstream entrepreneurship ni ati mainstream entrepreneurship they are guide on profit motive
not a social entrepreneur. They are impact entrepreneurs. They're interested in impact, but they also need it to be sustainable. Todo ndũngĩtwarithia ũndũ angĩkorwo you are making losses. Koguo urenda guteithia muingi no oho uthondeke ciringi kana igire. You must break even. Gutire biashara Your social enterprise that you are driving vision na mission ne social impact. Riu koguo nitue ta library ri ne impact ureko urenda gukorwo in the community. Ni urenda ko create equality in information access. Ati uria mwana wa Nairobi taru thukuru to ni kuhingwo mieri iri ciana cia Nairobi iretindaga library ni mwana wa gicagi aretindaga kihura mbira naki no riria mwagĩa na community library no amuhe opportunity ati auma kurĩithia mburi naki no atengere hau community library onake athome koguo no improve opportunity ciake go compete na andu aria angi information access todo ona wifi denayo riu andu ni marihota guthii internet ku access information koguo impact on the community but in a sustainable way. Okay. Jabaya lessons learned itondo tigari hau urakiuga ni murakibanga githomo kiria uthomete to no igure ndakuria kiuria tiga kuiguate ni wathundura na no acoka wakora kwina ngero nyingiri no rewonaga andu ringi ni mathie metia kindu kuma China higa ko kira ithiri ukicoka na thutha ri hinya atia ungekite wegega ukira kachira gaka wagerire ka innovation gwiciria bado no ngiathondekire kiria nyamũ icio cia bara na thondeke benjo no ngiambĩrĩirie 204 or 205 kwanja kũlobby thirikari-inĩ ũhoro ũcio wa unbundling of tenders no etha miaka iyo ndatikire no etha hote guthondeka benjo nona ni miaka ta mũgwanja ũguo maybe tungakorwo twĩ handũ tiati maybe tungakorwo twĩ handũ hegega at the same time ginya solution koyana solution ginya mwena wa supermarket hau ne kaundu kahuthu muno tondu supermarket ugo mara approach ria menayo ndugiota kuma blame no kaundu kanini tu mabatirire gwika makoro tu na an SME officer o mwetu thini wa supermarket SME officer ni kugatia riwe nie ni doka na fejo ciakwa wenwe SME officer ukoria mundu wa stationery uthiraga fejo cigana girigana rimwe kirorwe na cigana giri 10 haya import giri 90 muri ucio ungi na wekirorie to import giri 90 wewe warehe giri 10 no te kurehe giri kibao next month no na riu ucio SME officer nie ni gutora fejo ciakwa hena mundu gukumutoreda kindu kingi ere mundu ungi ucio whoever is in charge of that particular line giki na giki koguo no market forces is demand and supply yes atelu taihora may not be interested no riu menya atiriri ona ithu tubatirire corona policies cia kurikia race no anyita to riu turoga thirikari roga ni marenda gute andu buy Kenya build Kenya no agikorwo hau ha mwisho hau ha kwendia ndungihota kwendia warikia guthondeka uguthondeka kingi ndungihota koguo kiria kina bata muno ni thirikari igire na ni andu thirikari me haha ni marathikiriria na marona ogutuga okanyamo kau kanini ka unbundling of tenders na supermarkets makoro na SME officer hau hagi reke tutigire raia sharikia kuingira supermarket hena force goroga sha demand and supply that gives me opportunity indo shakwa shikoro shi hau no that mundu oka agenda kugura ndagakorwo tu na only the imported stock nyo agigura ya kwira ithi gukira ire ingi tugitiriha era ithi todo no hena quality kindu kia mbere ino yakwa ona ungiandika atia gutire hindi igacoka na gukuthutha todo uria tumithondekete kindu kingi ona igiruta tu randomly ni uratuhe fejo hatire twarikia tuna njenga kana gutonderia ici cito hatire fejo that is identical to the other koguo mwana waku athie neno ndagicoka neno ingi
no anyita koguo kira ruga ni atiriri tuhe opportunities deshito shikinya ke supermarket shelves na thirikari nayo ikorwo na ke unbundling of tenders rega turirikane the most important thing ni ati ado mone mawira no gugite tene ugo gugite a bit earlier twenda ku tackle insecurity tikogerera tu othigari no ginya to create avenues ado mone mawira na hari ado magiona mawira maingi muno ni thina manufacturing na agriculture na manufacturing mundu mwe andiko wira ado agi komini mona wira Santi dona CNN legira Muduruti no tuko tukiuma ST first and foremost ado marauria morning to all. What are the name of ST's books mavuko makuma na toatea Haiki Muri na he mudu uragenia muno akauga Haiki Muri huwa ninauza samosa and I have saved 200,000 ngiri magana meri but sina idea othabutha tu ciake tondu andu muga ati ndungota kuiga just saving. And I think next week nitokwaria kindu gitagwo riri the saving mentality and the president akiniaria muno the saving mentality ati ithuĩ turiaga tukaria nginya mbeu turia mbeu no tutihota kuiga. The program is educative. Tell my brother that we're here and Adukoria Maramura who are very interested na maudumaya. Good morning Jenga and your team. Kindly phone number siadhuri asio so that we can see them for more details. Na nenyige muno tukirikiria no kitwira kuria mundu angigukora na mavuku maku metagwo ate ne galo kabuni to yugiretagwo Dream Credit ne rocio wa gukobithania mbeca mundu wina kiroto kega kuma ngirigana rimwe tukoragwo Queensway Building guku Nairobi gorofa ya kana na namba cia thimu ni 0725 333 777 0725 333 na mundu kuritie kiurio horo wa kwandika mafuku koguo ungihura thimu yo mafuku maito makoragwo office yakwa tondu self published koguo mundu enda kwandika buku kaundu ni kahuthu anjiriria kwandika manuscript na thiku ici ugukiandika na computer warikia kwandika manuscript the best thing ni gwika self publishing tondu wathie kwi publishers megukwira idea cia kutinjega na it is your story so mundu ndukanetekere mundu akwire ati wandikite nonsense koguo wandike manuscript wega ucoke wethe editor aona ta thuri taya mundu aguthomera ibuku riu akureview agucorrect githungu na ki ucoke wethe mbeca cia ku-publish thutha wa ku-publish ri ucoke ukimenya uria gukendia no kiandike ibuku ri guteithia ni ku-uniform ni ku-educate kana ni ku-entertain yeah. Okay. Gaicokia ngatho ni undu wa opportunity no na ona nie no ndagithoma maundu maundu maingi asante Martin Seed akauga will never forgive the people of Juja for failing to elect Kirori to be the MP. We need such brilliant minds in parliament, but akauga with all due respect to our current MP ukiuga kwa heri na ruo muno ni jini tuko saria muthenya ungi nyingi tuke twaririe macio twaria uhoro wamo ukiuga kwa heri sawa thengi muno ni undu wa gutweka nyagaka na arori uguo ndauga company tako Green Pencils wathi Naivas ni gwikate ni gwikate riri gutinio musara ini ndajia okay sawa tashokia gatho na ona nenda to mama undu maingi haha uguo ndakena na I hope next time twaka nitugikara ginya 30 ni tukugeria tugoradia product yo uri itago product placement but na kejugi atiriri andu a Kenya gure indo cia Kenya ni wetha kambuni cia Kenya ciote gukura andu mone mawira ni wetha horo ugi wa crime ona gikorwo minister arauga ni makongera thigari reke andu mona mawira andu acio magutiga waganu ucio na bururi ukure very true asante sana jabaira tukinyerie hau tumana muthuriti Anthony Kirori Kirori na ningi muthuriti ST Wainaina muthenya mothe hwaine tugukorwo na Michael Jenga kuma thaa 4 nginya thaa 6 cia utuku thiini wa radio itu ya Inoro thafuri 85 kama 12
mwathani nĩ arĩ tũtongagia naguo bũrũri witũ ũgĩe na magetha maingĩ. Amen. Amen. Santi sana. Jabaira nĩ njũĩ no gũthiĩ Thika Road wakinya hau Ruiru bypass mũndũ ũretwo Hilda Basha ndero nĩ ũthondeka cũrũ ũrĩa mwega mũno area ĩyo. Aihũraga na ciuga kana ũkerũre o hau bypass nĩ ũkora Hilda. Asante sana, nĩ ngatho nyingĩ mũno tũcokie ngatho nĩ ũndũ wa gũkorwo hamwe na ithuĩ inyuothe mwako mũgĩtũtũmĩra SMS cianyu kũrĩ ũrĩa ũgwĩtĩtie ciringi 35 atĩ tondũ nĩ arenda gũgĩkorwo akĩgũra mbombo. Rĩu nĩ kurĩte ngiri icio 35 ikuma hau ajia kuhanda indo cia narua, handa mboga, handa cabbage, handa thũkũma, handa thibinaji, handa kĩrĩa gĩgũkorwo atĩ nĩ gĩgũsustain nĩ mbura ĩno ĩho. Ũkĩendia, ũkĩrĩkia kwendia, ũkorwo na mbeca ciaku ona makĩria cia gũkorwo ũkĩruta wĩra. Na o kũu menya ũrĩa ũrĩgetha maĩ. Ya, ndona andũ makĩnjĩra nginya mĩramba warutania mũramba ũcio no ũhũthĩre ta ngata. No ũhũthĩre ta ngata. No nĩ ngatho nyingĩ mũno tũgĩthiĩ na mbere na kũgetha maĩ, tũthiĩ na mbere na kũrora mũno ũrĩa tũgũkorwo tũkĩgĩa na water sustainability thĩinĩ wa bũrũri ũyũ. Tagwo Michael Njengo mũthenya nĩ njugaga nĩ thayũ, mũtindie thayũ, mũngĩrora magũkumia nake Jehova Ngai amũrathime. Jabi wanja nake emwe na ũrĩa ũngĩ tayari gũtũtwara matũra-inĩ atwĩre nĩ atĩa kũhana. CNN, karibu. Thank you mũno mũndũ ũgwĩtwo Njenga. Na kenda mũno nĩ ũndũ wa gũkorwo ndĩ haha mũthenya wa ũmũthĩ. Inyuĩ mũrĩega? Ithuĩ tũrĩega. Wanageria biacara we? Ndanageria nĩ ndĩkũhe karũgano kau. Niĩ ndageretie tũtarĩ mĩtambo-inĩ. Ndathiĩte na gũkũ Narok. Twĩna Kimeli Arab Kimei. Tũgĩthiĩ kũhanda ngano. Rĩu rũcinĩ twetagwo tũmai ciringi 2,000 twandĩke andũ a kũingata nyoni. Rĩu maraingata nyoni na mĩkebe. Na projections iria twahũrĩte cia projections nene mũno twete ĩka 30 na nĩ tuwe kumanagia na hau kahũa nĩ keruha. Nĩ moimĩra reke ngwĩre gwacokire ikĩya wakinya kũu rũcinĩ ũgakora ngano ĩhana ta kwĩna snow. Nĩ kũhĩa yahĩa ngano ĩhĩte kahĩa proper. Karũgano gakwa gathira hau tindia thayũ. Gakwa ngane karitũ ta mwandĩko wa kĩhĩndĩ Njenga hĩndĩ ndahandĩte makuno. Makuno? Manyonirie kanyoni wa ng'ethe. Ngora ngothio nĩ ikuno. Newe kuo. Thank you mũno mũndũ ũgwĩtwo Mike Njenga. Mũrori maya nĩ mohoro maitũ ma Inoro thaa 5. Tũkũmenyithĩra matũra maitũ maikaire. Niĩ njĩtagwo Jabi Wanjaũ. Tũkĩambĩrĩria tũkũmbĩrĩra na riboti ya kuma kũrĩa mwena wa Thamburu. Kũrĩa tũramenyithia atĩ kũrĩ na wagagu kaunti-inĩ ya Samburu nĩ ũhagũku wa ũgitĩri na ũrĩa ũcũngĩrĩirie andũ kwambĩrĩria gũthama mĩciĩ-inĩ yao magĩetha ũikaro. Ũrĩa warĩ mũmbunge wa kaunti ya Samburu Maison Leshomo augĩte mĩena ya Posta, Longewan, Lomolog na Pora nĩyo hatirĩrĩ kumakĩria kumana na ũgitĩri kũhagũka. Leshomo orĩtie atongoria a kuma mĩena ya Samburu na Pokot magĩe na gĩikaro na gwetha kĩhonia gĩa tharĩkĩra mĩciĩ-inĩ na wĩici wa mahiũ. Leshomo akĩũria athuri a ndundu ya Samburu kwĩmenyerera mĩario ĩngĩtuthũra ngũĩ. Nataka kusema tafadhali, kama hakuna amani, hakuna chochote maendeleo itakuwa Samburu. Sasa kila mtu anaangalia watu wanakimbia. Hakuna amani. Tunajua vizuri inamaliza watu. Ng'ombe hatuna. Ng'ombe imeisha. Kwa hivyo ningesema tu serikali kile iko serikali ikichikana na watu wa area hizo watamwambia kila kitu. Serikali atoe onyo vizuri na wachikane na watu wa hiyo area. Kama hii belt yote ya Samburu, watu wachikane na kujua shida gani iko. Arĩmi kaunti-inĩ ya Kajiado nĩ magunĩkĩte na indo cia kũmateithĩrĩria ũrĩmi-inĩ na kũhũra njeki ũrĩmi wa mahiũ. Orĩrĩ arĩmi aingĩ makoretwo makĩgũmĩrwo nĩ marũrũ ma ng'aragu. Indo ici nĩ hamwe na macini ya kũhanda na kũgetha nyeki na macini ingĩ cia kũhe nyeki ĩno maĩ. Indo ici ciĩrĩgĩrĩirwo kwarahũra ũrĩmi wa mahiũ na njĩra nene kaunti-inĩ ĩno. Arĩmi aya mahetwo indo cia mũigana wa mirioni 10. Ona kũrĩ ũguo arĩmi aya marenda thĩna wa wagi wa maĩ ũrorwo na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire.
with an aim to have sustainable hali ya hewa, na vifaa hivi vitatusaidia sana haswa katika kurejesha maisha ambayo imeporomoka. Lakini tukipata hizi vifaa ya kulima kama greenhouse itakuwa imetupunguzia kutumia maji mingi. Ni wakati wa kiangazi ambayo tunaona kuna kiangazi kubwa sana, maji yamepotea, maji imeenda chini. Na tunanunua maji kwa pesa mingi sana. Kwa hivyo unakuta hata hiyo kazi ya ufugaji tunaenda hasara. Kamete cia bunge no irathie na mbere guthurima andu 51 aria mamuritwo ni President William Ruto ministry-ini itiganite. Muthe wa ira andu 11 nio marathurimirwo na aria mendekithitio ministry-ini cia uremi, ugima wa mwiri na kigina. Kwa ihinda riri ndiramenyithia ati ni mamba kuhuruka oro hanini, no wona macokereria kuhunga mahuri ni tuko tukimenyithia uria kurathie na mbere cikaro-ini cia bunge. Na hau niho tugutirihira mohoro maitu ma umuthi ma Inoro thaa 5. Mohoro mangi no na cia thaa 7 thiini wa mohoro maitu ma Inoro miaraho. Nie ngetwo Jambi Wanja, tucemanie thaa 7. Mundu nene taika ithano ithu tuhana Optiven nitura develop mukawa munene muno wa family, twina area ya borithi, twina provision ya playground ya ciana citu, tuhorere thimu otha icigo ku Optiven 0790 300. We munyiti ogeni Boma Mabati Factory Limited. Heana order yaku online kugerera bomamabati.co.ke. Wamukire quotation hau. Boma Mabati maturaga ihinda iraya, mena hinya na nimahitukie ni kebs na mena marangi ngurani. Tukurehagira hatari marehi na mathaa 24. Boma Mabati, mabati ya kila boma. Etekera ni uremetwo. Ndiremetwo. Ndaigua yo ati waremirwo biu. Uyo aremetwo biu. Ni uraremwo ni hau. Na nie ndi wa hau. Mzairi uria cire gukorwo na ndeve 10 ni undu wa kwiganira. Ni ukuona eno muikaraga. Na ingi ithatu. Mzai mandeithia. Ke ngutwari kwa riri. Kwa Boldrick Properties. Bagwakire mugayanagire. Kaba kwearia tugwakire nyumba ya gukomborithia broti-ini yo yaku. Renti tugeane na gicunjĩ kia 65 nawe urie gicunjĩ kia 35 ha ihinda ritakirite miaka 13. Aranirie na ithuĩ kuhitukira 0720 626 696 kana 0735 003008. Tusherere Gong Road, Marsabit Plaza, 4th floor, room 403. Boldrick Properties, gateway to a better future. Marakara nita kuiga poison thiini wa mwiri waku. Koguo riria poison iyo ungeikara nayo ri yukaga igathukia nginya system ya mwiri. Hindi ria waga kurekera mundu undu wa mbere ukoragwo wi ngombo ya mundu ucio. Haha niho wonaga nginya mundu ucio akigera eno ukagera eno. Matushani Gardens baire shiriki giri magana meri maikomi cash kana shiriki giri magana meri ma 30 kari hana installment thorere thimo kwetu kira 0718004455. Golden Dreams Land and Properties Limited, your home, your comfort. Ni shesheni ya Inoro TV.
Riu ri ni ona kiria giatumire nyamu icio cineme tondu one thing title deed ciacio ni iraikara muno ningi tariu andu taithua gu speculate kana andu kuhura biashara ri riu yo kugura ri ni gukuiga mbeca ni guikara muno katwangia bokyo tuwe iria cia mbere na icio ni ndakiri na ready market Rigiona korona tugitukania uguo tuwe na koni cia milioni ta 2 uguo okay tukiugia atiriri kindu ta thaa cigana thaa 5 uguo ri gukore haria gukoraga sawa okay thank you yes nyokabi wa wanda huhu kwega thank you ndaguzo ni wahura haria gukwirite eni ito ni haraoneka ta riri ni ndio ni kikiragwirire kani kuria hauma na kindu gikuhana atari rangi no ni wathira tira gwiciria ni kiria wagikoni wahura ugu na kiria na wathira ri then tiragi ndahura nikega thank you so much na thank you for breakfast ni runita kuhina ta guthie urenda guthie kuninge iyo mawira ni gitiraga guku mundu wako rumwe jigwa ngumicece ngigoteigera tutinde nawe guku ri no makagirute tumawira tunini niguo tukione gia kuria ri ijui rimwe nyona akinya kaciganire itiganaga bia guku ri ni gucaririe tondu ndamenya riu guikara guguo ri no tugukorwo na family ingi ona ndirege no ko tugukigia kamwe kana twiri no wega uketene thank you ugatene umuthi ndugaikare ukiwidi karaga riu ri umuthi uri guku asa nguthi kiama hena kiama turathie na tabi ni ujui ni umwe murata tabi exactly okay tabi mwina tabi ri reke ngwire yuko nugo ruda ukina tukinyitana ni andu aria ingi ndo kurwo na uri to ni njui andu tia aya Tabitha kwega fiu niki wathi na kutha ici ndathikia ma kia matha cigana thaa ici manugu ngai ona ndi mucerere na nito guku macuri kai tutirigaine we no andeire aca no mia twirigo ona o hiki uria no ho twirigaine ndo ndenda tubange tondu uri ku ngai amenya we watu mibango ni uri tubange madamu uria uria no kavi nikiega ndimuonaga ngaiga ngora yakwa ni mwendete muno na ni itunda riega ni muhiku riu kuhikari kuroikana kumwenda thina urokira no na hatiri na thina tondu ana hiketio ni gathe weni bas uthuru wake ni kaguka gakurui rugu gati uti andu kangindwara angikorwo ni Daudi oire mutumia wa Uria uti andu atwarire tondu ari kingi ni de kingi otaga riri gucoka mwandiko-ini wagicoka mwandiko-ini ni ngakiuga